Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Gachagua while you were away. Maũndũ maingĩ mũno nĩ mekĩkĩte. Na itanahutia maũndũ marĩa mekĩkĩte. Tondũ Kimani Ichung'wa nĩacemanĩtie rĩu na maũndũ maya. Hena kaũndũ njũkĩte ga-observe kuma Rigathĩ wa Gachagua oke. Rigathĩ wa Gachagua kuma oke kuma USA. Tũtirĩ tũrona akĩarĩria mũingĩ. Kũrahũrĩirwo thimũ nĩ gwa Kameme aki-address Agĩkũyũ. Tonete akĩhũrĩrwo thimũ nĩ Amethu me kũrĩa Mbeere North magĩka campaign. No Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ araumĩra kũ-address Akenya. Akenya nĩmetereire mũno Rigathĩ wa Gachagua auma US nĩegũka na marĩrie ethe platform ya kũmarĩria. Ũmũthĩ gwĩ Sunday, Akenya aingĩ nĩmekũ-expectaga Rigathĩ wa Gachagua hihi nĩegũthiĩ kanitha and kanitha nĩekũ-address andũ amere ũhoro wa thabarĩ yake ya USA na toro ũguo tu address issues iria cikuo bũrũri-inĩ wa Kenya. No Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ gwĩ Sunday tinona athiĩ kanitha na ndarĩ ararĩria andũ. The big question is nĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua akirĩte? Hĩngũona andũ marenda nĩ marenda gũthikĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua ndararia. Hihi agĩũka kwaria andũ nĩmagakorwo mariganĩirwo nĩ hype ĩno ĩrarĩ kuo yake gũkorwo USA na gũcoka. Hihi nĩkĩ akirĩte? Kana tondũ mũndũ ũrĩa akĩaria abatiĩ kũmũ address na nĩye must go kana kinara nĩ tondũ atarĩ kuo kana nĩ atĩa? Kana nĩ tactics irĩkũ ici aratũmĩra? Anyway, Gachagua while you were away, your prophecy came true. Na abunge arĩa makũhagũrire especially kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marũtũkĩte. Mũndũ ta wa mbere nĩ Kimani Ichung'wa. Now harĩa Gachagua rĩ no gũtheka aratheka. Gĩtũmi nĩkĩ? Must go atũmĩrire abunge aya kũhagũra Gachagua. After kũhũthĩra abunge aya kũhagũra Gachagua, nĩtwaiguaga mbeca nĩciacenjanirie moko na njĩra ĩmwe nene thĩinĩ wa nyũmba ya kana thĩinĩ wa parliament na thĩinĩ wa senate. Thutha wa gũkorwo na maũndũ macio na Kinara agĩkorwo accused mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio, Kinara aroka ararũga abunge arĩa. Rigathĩ wa Gachagua prophesied about it. Like ajuga enter prophecy na nĩaugĩte mũndũ ti Kinara nĩekũhũthĩra andũ aya na mũico mũtheri nĩagacoka amarũge ũrĩa tuonete. As we speak twaigua atĩrĩrĩ nĩkũhũthĩire mũno gĩtĩ gĩkĩ kĩa majority leader kũrĩa thĩinĩ wa parliament kĩahota gũthiĩ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo na Ichung'wa. Ichung'wa hena mĩario aririe hĩngũona mũthamaki kana mũtongoria bũrũri augire atĩrĩrĩ atĩ abunge nĩmararĩa hongo mũno. The same people arĩa ma impeach Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria bũrũri akiuga aya nĩmararĩa hongo mũno, ona matibatiĩ, nĩmekwenda gũthuthurio, kamĩtĩ ĩkĩũmbwo, igoti rĩgĩcoka rĩkĩrũgamia ũhoro wa kamĩtĩ ĩyo, out of things akĩmaikia under the bus. Andũ aya maronekana rĩu nĩ all and they can't believe it. Na relationship ya Kinara na Kimani Ichung'wa as we speak kũratuĩka ti njega. Raikana Kimani nĩte atũmĩrirwo mũno convince abunge kuma Mount Kenya region kũhagũra mũndũ ti Luma Savage nĩatũmĩrirwo mũno convince abunge arĩa angĩ kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Now meko Gachagua while you are away, maũndũ maingĩ mũno nĩmahanĩkĩte. Opposition nĩyahũrire. Akenya marigagwo atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kũrĩ opposition. The moment ũmire bũrũri-inĩ wa Kenya hau noho opposition yambĩrĩire. Na hingo wathire wiki icio ithathatũ waikara kũrĩa, Chan ĩgĩcoka ĩgĩũka kana mbĩtĩka ya mũbira ĩracoka ĩroka bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mbĩtĩka ĩyo Kinara nĩaramĩohete akambia kũjijenga nayo na njĩra nene mũno tondũ gũtirĩ mũndũ wamũbingaga and so on and so forth.
Chan Kinara niekenia muno mwana cia Harambee Stars na timu ya Harambee Stars by the way nieka wega muno and congratulations no ni marutirwo no Kinara nio ile timu ya Harambee Stars na niekoretwo akiendia nayo muno opposition gutie mundu waragia gutie mundu arutaga Kinara mahitia gutie mundu waragia oru wa must go korakirete oro uguo nake must go akiona chance ya ku revive tondu we Rigiji ni wamwiketie kona-ini na ni umwikagia kona-ini. That means Gachagua when we opposition leader, because while you are away opposition yakirire tamai memotokine gutire mundu haragia Kalonzo Matiang'i aciothe gutire maharagia ona mundu ageriria muno no Kaba Methu Senator wa Nyandarua Shene tuona ni mathiete makorotia gas ngari cikahũthũkangio and so on and so forth no aya angĩ vigogo makirire ki ona matigũikaga. Gachagua where you are away nĩkũrĩa twĩkire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa opposition ĩno mwĩnayo we Rigiji kijana wa Marua kwĩ Matiang'i kwĩ Natembeya kwĩ na Kalonzo nacio angĩ Karua kũrĩa twĩka atĩrĩrĩ thĩinĩ wa opposition kwĩ na Mol kwĩna ndeto cikoretwo cigĩtrend gũkũ nenda-inĩ mũno ngwĩciria mũcionete ciĩgiĩ George Natembeya kana Natembeya na gũtuĩka Natembeya nĩ ta Mol kwa hiyo macemanirie na Murkomen and after Natembeya macemania na Murkomen nĩguo kĩama kĩa DP kĩrĩa Eugene Wamalwa kwa munene wakio na Natembeya athurwo governor na kĩama kĩu akiambia Natembeya akiambia gũthogotha kĩama kĩu na gĩtũmi gũthogotha kĩama gĩkĩ nĩgetha gũtigako na ũrũmwe wa opposition thĩinĩ wa Western Kenya. While you are away Ndegwa Njirũ nĩakithire thĩinĩ wa station imwe akiuga onake Matiang'i no akorwo hihi nĩ Mol yatiriri nĩkĩo Rigiji ukirete wambe uthondeke nyũmba hihi nĩkĩo Rigiji wambĩte kũhorera wambe uthondeke nyũmba wĩte opposition mumenye ũrĩa mũkũmove na mbere tondu harĩ harĩa tũrorete 2 years to election hani andũ mabatie gũkorwo merutĩire andũ mabatie gũkorwo meamũrĩire angĩkorwo hena mũthigani gatagatĩ kanyu mapema ndio best mũthigani ũcio mũmũikie na nja tene nĩ tene. I know you know yourselves because by the end of it all nĩ mũkaigua hena mũndũ wĩ thĩinĩ wa opposition nĩarũga mwena ũrĩa ũngĩ tondu election ĩno nĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ mũno. Election ĩno atongoria aingĩ nĩ mekũgũrwo especially nĩ regime ĩno andũ arĩa me thĩinĩ wa regime ĩno makĩgeria gwetha followers but now it's too late. It's too late. I don't know how this kana Kinara ekwĩra ũndũ ũyũ but I'm happy at least kumathie maundu nĩ mekĩkĩte maingĩ mũno thũ ciaku nĩ mambĩtie kũrũa bara ĩkaneneha mũno na thirikari ĩkambia gũkong'orania and we just wait to see how things will be. Anyway, guo nĩ gwa Gĩkũyũ podcast maoni manyu nĩ marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa na ngĩmũria atĩrĩ ngetiha inyuĩ mũrona atĩrĩrĩ nĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua akirĩte nĩkĩ tondu gũkira gũkũ akirĩte ti kwega thũ ciake cikambia gũkong'orania gatuĩka opposition kwĩna Mol wiki ithathatũ wĩ nja wa Kenya gũcoka maũndũ maingĩ nĩ megũkorwo macenjetie. Yatirĩrĩ woni wanyu nĩ ũrĩkũ inyuĩ mũrona atĩa gũkũ nĩ kwa Gĩkũyũ podcast thengiũ mũno Ngai Matini amarathime guys, it is what it is kwani iko nini thengiũ Ngai Matini amarathime.